Mũrata wa Ngai TV. Nieke wimbo. Eno ni Mũrata wa Ngai TV. Ũtonga ũrĩa mũnene wa bũrũri nĩ indo iria irĩ thĩinĩ wa thĩ ta tĩri, maĩ, mĩtitũ, indo cia mũthanga ona nyamũ. Ikaraga thĩinĩ wa mũtambo wa Mũrata wa Ngai TV o wakana wona cihanda thinacara cia hwainĩ tabarĩra-inĩ ya ũthaka wa bũrũri.
Yitana woko Nejoe wega Utire hede Guataka Nekekerito Gekore maga Wemwati wakwa Duremago Nidanirera Dekere maine Todoanera Matanegera Nekekerito Gekore maga Wemwati wakwa Duremago Nidanirera Dekere maine Todoanera Shirimine kufeni penite Ibinidi Tanina beko Mono doctor. Congratulations. Thank you. You are the newest doctor in town. Alianza kwa graduation yake to between Kenya yothe. Ni Friday no muthi. Ogwo no ndagitari ore. Graduation hongera. Mwero muno. Hongera sana doctor. Ngai witu akimurathime na mwike wega. Yes. Wajiru. Wawe na ni wega ni tondu ihinda riri. Ngai witu atuhe. Dore mago. Kama kene gucererwo. Kalicererwo turigiraga mbere. Amen. Umuthi umo muthenya wa gutest mitambo ino ya Digital FM. Murata wa Ngai Digital FM na getwo Bishop Dr. John Githire Nding'uri. Na ndi mwega na ndina thayo wa mwathani. Na ngagikenio ni Ngai. Thank you. Tondu tutikoretwo twi studio-ini no ni ngwendaga twambiririe na kiugo kia Ngai na ateti aitu tondu ni moi kuhoya kura, ni moi gwitetera, ni moi mundu kwendia kiama giake, gutiri mundu utekuhoya. Oguo mahoyaga kura mahoye Ngai tuigue uria mekuga. Oguo nie ni ngurikie tukwambiririe na Peter tucoke na mwarimu twathoma kiugo kia Ngai nigetha tuhoe twi hamwe nawe turikirio na mahoya nigetha twambiririe show itu. Nindamenya next Sunday gukorwo njega tondu muthi ni mweka wega ni gukiriririo tete itu ni tondu wira ucio ni mwega. Nikio mundu ndagwitara tai nigetha ugiconoka ugaconoka na aratatu Niguo ugithiaga. Kiugo kia Ngai kiroiga thiini wa Thaburi 90 kwambiriria haria laini ya 12 ya 17 twambiririe 17. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri, wega wa Mwathani Ngai witu urokigea iguru ritu, wira wa moko maitu naguo we turumagirie. Eni wira wa moko maitu kurumia ukiurumagie, tondu uyu ni wira wa moko maitu. Ngai ni etikire kurumia wira uyu. Amen. Ngai ni etikire kurathima wira uyu. Amen. Na Ngai etikire gukorwo agitwarana hamwe na ithuĩ. Gutiri hindi tugukorwo na muthutukanio wa iruka. Kiria tugukorwo nakio ni kwaria wendo, kwaria urumwe na kuhunjia kiugo kia Ngai thiini wa studio na witu. Na tondu athuri aya ni athuri, o mundu ari na family yake, o mundu ari na ciana ciake, ni kuri aria marathimaga ciana ciao. Muthuri ni muthĩnjĩri Ngai munene thiini wa muciĩ. Na tondu wira turutaga twi ngwatanĩro ni kwenda kwamba kuhe Peter ambe ahoithie o mahoya tu, mwarimu acoke ahoithie, Wanjiru acoke uri uhoe na niĩ ndĩkie tukorwo twi ngwatanĩro nigetha tuhote kuruta wira twi kindu kimwe. Karibu Senator. Asanti sana. Na ritwa ri ithena ria mwana ya muo mutheru ni gutuike guo baba ni twagucokeria ngatho cia mwanya ni undu wa utuhe kahanya kangi ukorwo twi haha nigetha tukorwo tukiaraniria, tukorwo tumite kuraihu na ni utuhe atha cia rugendo na thikiria itu haria mari ni uhamahe ya gweterera na ni twakorwo tugiete twahoera station ino njeru Murungu mwene tha ituike ya gutara andu, ituike ya kunyitithania bururi wothe, ituike ya kunyitithania bururi kuma muico nginya muico
gatho ona muthenya umwe gakorwo i National Broadcasting House ire gakorwo igithikirio ni andu kuma Githumo, Garissa, Moyale, Mombasa, bururi wothe kuria Samburu, Maathai ni kundu guothe andu othe magakorwo magithikiriria station ino baba. Twagucokeria ngatho ni undu wa thikiriria itu, ni undu wa eroriria itu, ni undu wa investor uria invested ha ndagitari na the other investors. Twagucokeria ngatho ni undu wa mau mothe. Umuthi ni muthenya wa gucokia ngatho. Twagucokeria ngatho ni undu wa kuhe Archbishop doctorate degree. As no ucio ti undu muhuthu, ni undu wa mwanya. Twagucokeria ngatho na muno muno tukimenya ati doctorate degree yake ni ohoro wa kuhea ohoro wa kiugo kia Ngai. Twagucokeria ngatho cia mwanya Mulungu mwene tha. Twaikuwa macio motwikire no atuigua thiini wa itwa Jesu Kristo mwathani tu twatikia. Amen. Tuthie na mbere na mahoya agendia mwihoko tukaga mwe mahoya-ini na twarithia na ria mwana na mutheru niguo tuike guo tuka mbere ya baba ringi gucokeria ngatho ni undu wa kiheo kia muoyo kiria tuhete kinya mahinda maya twi namo wacoka tuike kiheo kia ugi o turahete Solomon wako twamurite handu gatagati-ini ka andu aingi tukorwo tukiarĩrĩria maundu maria me bũrũri-inĩ ũyũ witũ, maundu ma kanitha, maundu mabatiĩ nginya family ciitũ na mĩtũrĩre itũ maria mothe makorwo makĩhoneka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Nĩ ngatho baba nĩ ũndũ wa hau ũtũkinyĩtie na ũgatũguũranĩria na ũgatũhe warie tukagĩa na studio njerũ, nĩ studio thaka tongoretio nĩ Dr. Bishop John Githiri na arĩa othe makoragwo marĩ aruti a wĩra gũkũ thĩinĩ wa studio ĩno ya Mũrata wa Ngai TV na Digital FM. Nĩ kana kageni karaciarwo mũthenya wa ũmũthĩ tugaga nĩ mustard seed na no ĩgũkora baba nĩ ũkũmĩrathima na ĩtuĩke kĩndũ kĩnene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ ona thĩinĩ wa thĩ. Tweherie mĩhĩnga yothe tũkorwo tũgĩcemania nayo ya ũkanagio bundi nĩ ũndũ iria cithondeketwo na moko ma andũ hĩndĩ ciothe tũheage ũhotani, tũheage triumph harĩa hothe maũndũ marĩa mabatara gwĩka magekĩka, harĩa harabatara indo ũkaheana, harĩa harabatarania ũũgĩ ũkaũheana, harĩa harabatarania ũmenyo ũkaũheana na makĩria ona maũndũ mothe marĩa tũrĩkagĩra gũkũ magakorwo mena ũngai thĩinĩ wamo. Ona tũkĩaragia ũteti tukaria maundu maria mekuo, maundu maria magirire, maundu maria me mama nigetha tuhote ona ithuĩ guteithia ikinya rĩrĩa tuhete ya waki wa bũrũri ũyũ witũ. Tukirangira bũrũri twakona bishop akirangira mwena wa kanitha na ruti othe tukirangira no thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV. Eroreri aitũ nĩ mũtũheaga hinya ũyũ gwe mwathi na mbere na kũmũhe grace na favor ya gũtwaranaga na ithuĩ ona gũtũthikagĩrĩria mahinda-inĩ me mothe. Nĩ wendo waku Ngai gũtũma tũthiĩ na mbere na gũtũma tũthereme, tũtigũcoka na thutha, tũgũtũra tũthiĩte na mbere, tũtikũhotwo, tũgũtũra tũrĩ ahotani. Ũguo tukiwa mwathani ũtũigue, mwathani tũgũthaitha ũtũigue. Rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na Roho Mũtheru gũtuĩke guo. Maria mana hutia TV mwathani ngashika mwaka Israeli. Twambere
Amen. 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 Hamwe na macio mũrĩithi ũrĩ hinya, we mũrĩithi ũrĩ thayũ, nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndatheria studio ĩno na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ndamĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaregana na mahinya na morutani mothe ma ndamathia, ndaria ũrutani waku ũkorwo ũkĩonekana thĩinĩ wa studio ĩno. Mahoya marĩa wahoywo nĩ seneta nĩ wamaigua, mahoya marĩa wahoywo nĩ mũhecimiwa kana nĩ wamaigua, ona marĩa wahoywo nĩ Wanjiru wa Waigĩrĩru nĩ wamaigua, ona arĩa angĩ othe maratũhoera na arĩa manatũhoera wega igũrũ rĩgiĩ studio, nĩ ũiguĩte mahoya mao, Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twerwo gĩkĩ nĩ gĩthima kĩa Rehoboa, Ngai kĩgongona kĩa ma kĩrĩa gĩtathikĩkaga na gĩkĩ gĩtigũthikĩka. Rĩga studio ĩno moko-inĩ maku Mwathani, twamĩneana harĩwe mũrĩithi ũrĩ tha, twetia ũũgĩ na ũmenyo waku. Reke Ngai wakwa Mwathani wakwa ũhunjĩrio tu studio ĩno, o kũhunjia tu. Tutigũtukania wĩra ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ nĩwe twĩhokete ũrute wĩra hamwe na ithuĩ. Twĩ moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe kĩambĩrĩria gitũ, nĩwe ũgũtwarana na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, na nĩwe ũgũtũhotanĩra. Ona nĩ wega nĩ tondũ wa ateti aitũ arĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ, gũkirĩrĩria tu nĩ tondũ nĩ maramenya wĩra ũrĩa wĩ mbere na wĩra ũrĩa ũrarutwo. Gũkirĩrĩria kwao reke gũgũkinyĩrĩre, na o ũrĩa mũndũ erirĩirie ũmũhingĩrie guo. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai ũtũrĩithagia na ũgatũmenyerera. Arĩa marĩ ũthũ na ithuĩ na arĩa mateng'eranagia na ithuĩ na arĩa magariũranaga na ithuĩ, gariũrana nao nĩ tondũ ũrĩ hinya. Twakũnengera studio ĩno mĩtongoria arĩ we, twakũnengera studio ĩno ũrute wĩra arĩ we. Arĩa marutaga wĩra na ngoro theru marathime, arĩa marutaga na ngoro njũru, Jehova Ngai twehererie. Twĩiga harĩwe mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ ũhoti, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, tũkĩregana na roho wothe wa ũiru, roho wothe wa rũthũũro, roho wothe wa njuko, roho wothe wa rũmena nĩ tũũregete. Tũgetĩkia we wĩ Ngai, ũtahotagwo na Ngai ũhotanaga. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. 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 Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesu nĩho ndehaga mateta na mabata makwa ngeitũrũra. Amundu nogagio nĩ niona ingĩgwĩta norimũ, nĩ ũyuagwo kanjokeria na ũũgĩ.
TV ni tagiriria harehe Senator Rito na nigetha tuthie na mbere. Thank you ni undu cokerie Ngai ngatho mbere nene tondu mitambo ndiri itheru ani Ngai niwe uteithagia gakihota gukinyita raini koguo ngire athikiriria itu na iroriria itu tukiri tayari gugithi na mbere no ko muthi twahota kuremwo ni gucira muno no tuiganire ni uguo ni tondu ni tuya ati ni tuhe Ngai ni atuhe akahanya na tukaria mahinda mangi maingi koguo no muthi mahinda mangi twika ni mathira na thaithire tukuiganira o uguo twete muthenya ucio ungi twi Ngai no egutuhe mahinda mangi tuke nigetha tuke na kahinda ga kuigana ga kuhota kuerethana wega ni tweranire ati uhoro wenda ukaheanwo kahora no uhoro all the information na all the facts na all the na hau niho riu andu itu turagira twarega andu marega kuheo the full information nikuo ni ngiuga ati ona kahinda kangihitia gathire tuge na wetereri o uria tukoretwo twetereire FM ino kahinda karaya uria tukoretwo twetereire mitambo ino yagire mitambo ino ithondeketwo na moko ma andu wa njiro ti muingi ti moko ma muingi ni mundu moko ma mundu mwe togorona kiratu riu mundu ratungiwa ni wathondekete ni kiratu na no amenya CDM kiratu wa kuria ndeia uria kiratu kiaregire kuigana ni waririkana rwimbo ru tene agithia agihoya kiratu Ngai agicoka kianjia kunegenia Ngai ati kiratu ni kiaga agithire buru ekora mundu tari maguru akianjia gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa kuguru gwake kwari kuria maiji ma fiti igiri fiti imwe fiti 12 na fiti 12 kwari kunene ni andu aria ndeia tene ikoguo na ithu tugucokeria Ngai ngatho ni hau atukinyitie na hau turi tukiugia ati mahinda ni maingi na Ngai niwe utuhe mahinda we trust God that ni utuhe mahinda na tugithi na mbere gwicira koguo nie hamari twa magitagwo Peter Ndungu aspirant wa Senator Kiambu County na no muthenya ni njua Ngai mbere na ngamuhoya kura cianyu na no ndirakiuga ati nie kiama giako ni UDA na no ndirakiuga two term all the time. Wow, ni thengio ni gwikinya go kwa Murata Ngai FM tukimihingura we wakira thimo tondu ni ugikinyitie guku tubiharehe mwalimu tugeithia na nigetha tugithie na mbere witwire uria pipeline gukihana. Thank you Ciro, thank you mwirori witu, thank you muthikiriria witu. Hamaretwa makwa ni Honorable Mwalimu Karanu kuma kure Embakasi South itura ria Pipeline Ward o itura ria Nairobi County na nigenete ni uko hamwe na inyui muthenya munene muno muthenya wa ikeno kenene ni gukorwo twina tukenge tutatu tubati gukongoira twina degree njeru ya doctorate tokoretio hane Archbishop witu John Githire we ndirariga gwaruto ningi githomo iki nikingi hamuno kia udagitari ri tugikarania atia ningi nake guku studio no Ngai nake niwe gutwambararia citona irano iratheruka handu riko tukirie kumukinyira hanini nigetha hihi tugetige nginya na yathia yakenda gutumakia twina bita haha twamenya rutura turi ciraga na daktari Dr. John Bishop Archbishop John Githire congratulations again na sherehe yaku ni rari thaka muno adigite guthi sherehe te yo adi ndimirigite kumionari rari sherehe thaka muno yakikire kura kanitha-ini wa Njatha-ini muthenya wa Friday na twakenire muno na tugikugwira Ngai ni undu wa horo ucio muno muthi ningi twakora twina gakenge kangi keru na kukaretwo Digital FM Murata wa Ngai Digital FM na kono wake na no keru muthikiriria unigiru tutiko na mwiroreri ona muthikiriria witu na no ikinya inene muno Ngai atukinyithetie ta timu ino ya Ngurunga-ini timu ino ya program ya Ngurunga-ini oho ningi nona ningi haria tuikaretio muthi ni njui weho wiko mucii tiguo ronaga twi handu hangi hathaka hagemu harie machini cia hinya na no wendo wagitumite tuko tugikinya ha wadi kira kigiririe Ciro umuthi atwambiri na korbo kara kera gwotonya thini wega kenge na ti ukoge kamwe ni tonya thini wetu kenge mwana ndanyitagwo na ciana itinyitagwo na njira ya omotho to ciana ici ni nyingi ni ndagitari degree ya doctorate studio njeru Digital FM maundu macio mokite muthenya umwe na rita rimwe ni uhoro wa kugocera Ngai muno na kumucokeria ngatho na kuonania ni mabewire ambirie mustard seed no irathie na mbere na gukura na to muhuri mbeu arikia kuhura mbeu twiragwo ni kuri ciaguire migwa-ini ringi kigwa mahiga-ini ringi kigwa nyanjara-ini no ino ya Bishop yaguire tiri-ini uria munoru
na nikio irathi na mbere ona gutherema hindi ciothe muthikiriria itu na hari ori uthina mbere na tunyitirira ona mahoya na gucea mawoni maku ona ithuĩ to turandi muna maita maingĩ nĩ atĩ kĩmenyi ũmwe ndatũraga ndirĩ haha tondũ niĩ njũĩ tũtirĩ haha tondũ ithuĩ tũĩ no Ngai twamũrĩte tu agatũhe mweke ũcio tũgakorwo atĩ nĩ ithuĩ twĩ haha karĩa kanini njũĩ na karĩa kanini ũĩ twatukania Kenya na Kenyo tukonanĩra nda na tukahota utwarithia bũrũri ũyũ witũ na mbere na maũndũ marĩa mothe me mbere. So karibuni sana na nĩ pole sana nĩ ũndũ hau twagia na ndire ĩyo no mũtikana mĩkano ngoro mũthĩ no ngeithi hĩndĩ ĩngĩ tũgakorwo nĩ njũĩ tũgakorwo tũthiĩte gũthonga twĩ full blast. Ũguo mũtukirĩrĩrie mũthiĩ na mbere na mũtũhoera. Ũguo tũrerwo nĩ tuga macini cithondeketwo nĩ moko ma andũ na no cikĩrĩmagĩrĩrio hapa na hapa no timagĩrĩrio cinamo no mũbangĩre hihi wakĩbangwo na nĩ tũĩ twĩna ma digital twĩna youth aitũ ma digital megũpambana nacio nginya matigire wĩ hau ũrĩ watwĩrora ũkenete na watũthikĩrĩria ũkenete. Rĩu amwe mwende mũno na twanene nyũndũ ĩkĩcio ndigarĩte nyinyi tũkorwo twĩ hamwe tabarĩra-inĩ itũ ya ngurunga-inĩ kũrĩa YouTube kũrĩa Facebook ona matibi-inĩ maitũ kũrĩa mĩciĩ kairĩa tũrĩ mũreka radio karĩkũ mũcoka rĩu gũthikĩrĩria maũndũ mothe moke magĩrĩire. Asante sana. Tore twakorwo tũkĩigua gaka nĩ gakenge kerũ na nĩ ka Ngai atĩ Archbishop ũkorirwo kiuga atĩ haha niho ũrĩhunjagĩria Ngai waku nĩguo na nĩgetha ũkagocithagia Ngai atĩ nĩgetha nginya mũingĩ ũgakĩmenya atĩ Ngai nĩekaga maũndũ. Ndĩrakĩona nginya andũ nĩ marakiuga haha atĩ studio yanyu nĩ thaka mũno nĩ mwathani. Koguo tũgakiuga congratulations na Ngai atũre akũmenyereire. Nĩngwenda tondũ tũtigũkorwo na time ya gũkorwo tũkĩaria maũndũ moteti nĩngwenda ũtwarĩrie na kiugo na nĩgetha next time tũnĩjui mwĩroreri next Sunday tũgakorwo tũkĩte hana mũrurumo mũnene ona tũtigakorwo tũkĩgeria mĩtambo tũgakorwo twĩna mĩtambo ĩno ĩ live on air already na ĩ thaka mũno makĩria tũgakũrehera show thaka mũno makĩria tũkĩrĩ na ateti aitũ ke tũigue kuma kũrĩ Archbishop kiugo kĩrĩa agĩkorwo agĩtũhe. Tũgĩthiĩ na mbere rĩ nĩngwenda tũthake rwĩmbo rwĩ haha rwa Paul Mwai mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime Peter na mwarimũ nĩ ndĩmwendete mũno nĩ tondũ inyuĩ nĩ mũni understandaga na nĩ mũhotaga kũnyitĩrĩra na kũmĩrĩria mũndũ etaga arata ake harĩa ũramenya nĩ ũgũcamba hamwe na arata. So ũguo ũndũ ũcio ndingĩũkua arĩ no njĩra hũthũ. Ũguo Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũgĩkirĩrĩria na Ngai amũrathime nĩ tondũ ona wa gũtũ understand na gukorwo muri hamwe na ithuĩ muthenya wa ũmũthĩ no mitambo irageranio nayo na ndiretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra na ithuĩ nĩ tũkũhota gwĩka ũrĩa Ngai witũ arenda. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega athikĩrĩria aitũ a mũrata wa Ngai Digital FM na mũrata wa Ngai TV o harĩa mũrĩ na o harĩa mũratwĩrorera mũrĩ ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa online arĩa marĩ thĩinĩ wa YouTube. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ ateti aitũ nĩ matũ understand na mũteti ũngĩ ona akĩ-understand na Ngai tondũ no one ta atererwo ihinda. Ũguo aitũ nĩ ahonoku na nĩ andũ ega na nĩ megũthiĩ kũraihu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga mĩtambo ĩno ya FM nĩ gũkorwo ĩkĩhunja thĩ yothe. Nĩ tũrĩkoragwo na program ya Jambo Radio na nĩ tũrĩthiaga na mbere nayo ĩrĩa ĩhostagĩrwo kũrĩa Massachusetts na ndiretĩkia kana Boston kũu guothe ĩrĩa icio ciothe na ndiretĩkia wĩra ũcio wothe nĩ ũkũrutĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oho no tũrĩkoragwo na programs ingĩ tũraharĩrĩirie o gũkũ na mũtumia ũmwe wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika kũrĩa rĩtwa nĩ rĩrarigana state ĩyo nĩ ĩrariganĩra ona ti Seattle ũcio haraihu no aciari ake nĩo me Seattle na ndiretĩkia maũndũ mothe nĩ megũka wega. Nĩ tũrĩrehaga program live cia kĩhunjio okorwo nĩ ta ibuku rĩa Danieli tũkamenya ũrĩa Danieli ekaga tũkamuona mbica-inĩ maũndũ ta macio mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩruta wĩra ũcio tondũ nĩguo tũbangĩte. Na ndiretĩkia mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ tũrĩkoragwo tũkĩnyitanĩra nawe na Wanjirũ wa Wainaina na mahoya ma rũcinĩ nĩgetha wĩra ũcio ũhũthĩre onaniĩ
wa gukibanga program icio. Ngai witu amurathime muno na mwike wega, na ni ndanyiha muno ateti itu. Ngai amurathime. Morimu when wokire graduation Peter ni atwira ihwa rya kia gutunengera na haho guthutha hama tukumukabira kumukabira reke tuthome kiugo tigwetekera atenge ata kuga ni musenga ni muko na results na progress no iguthi na mbere. Okay, sawa Peter ero ndagatenge apatia ni mwega ni munganagia to mwidugu andu no mecirio uteti ni uthu uteti ti uthu na uteti ti wa kunyararana no uteti ukoragwo ari uteti riria mundu arahoya kura mwena uyu ungi akahoya kura mwena uyu na ithuĩ tukarugama twe neutral ta kanitha nigetha tugatuika ateithurani uria kiugo kia Ngai kiroiga thiini wa Mathayo 5 ate gukena ni ari ateithurani ni gukorwo ni magetagwo ariũ a Ngai na kuhoya kura ti mehia kwarĩrĩria kĩama gĩaku ti mehia kwarĩrĩria mũtongoria wa kĩama gĩaku ti mehia tondu ndu cio ni ukoragwo wĩtĩkĩrĩtio na bũrũri witũ ni bũrũri wa democracy ni democracy country ni njega tondu ũguo ni twĩtĩkĩrĩtio maũndũ-inĩ macio mothe. Ngwenda tũrĩkie na kiugo kĩhũthũ mũno gĩthĩ-inĩ wa Thaburi 106 kwambĩrĩria harĩa line ya 47 na 48 nigetha tuhinge mucemanio witũ wa muthenya wa umuthi. Sad mugagikinya tene riu kiumia giki ni practice na ikinya uria tugukinya ikinya tondu ndikwenda tu fail no muthi tutina fail. Andu acio timu yo ni yageria muno itongoretio ni Kiratu na timu yake ya digital Ibra ni manyitirira Kigoci ni manyitirira muthoni othe mari guku Ngai witu na ni maruta wira mwega uguo nginya hau twakinya ri hau atuigwa ndagika nyinyi ri andu acio ni merutaniria ona mathiginite muno ona kwa ni kuri tumaitwo hiu tungiamba kumahe no ri to ni studio ri Jehova Ngai witu ni ari ukaga kumarora na economy ya Peter na economy ri ikwa tiga kuigira Peter mwalimu tondu gutuma kiheo kiage ni thithi tobeto karia sade kiugo gĩkwambĩrĩria nĩ ndiaragia nĩtũtikoria ona mũtireganĩte na mũramicanĩte mũno topic ũmũthĩ ima hotore tũngĩathiri na accordingly no rĩu tondũ kiugo nĩ gĩathomwo tũgwĩtĩkĩra sawa Ngai witũ akĩmũrathime mũno thirikari ĩrĩa ĩkuo nĩ tũmĩtĩĩte to nĩyo ĩkuo thirikari ĩrĩa ĩrathondekwo ya mũng'ethanĩro kana ĩrĩa ĩthondeketwo ya mũng'ethanĩro nĩ tũmĩtĩĩte tondu nĩ andũ aitũ a bũrũri wa Kenya ũguo o harĩa mũndũ wothe arĩ akaigua iganĩire na akaigua gĩcokeria Ngai witũ ngatho. Ndĩrenda gũthoma thĩinĩ wa Thaburi 106 line ya 47 na 48 na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ tũhonokie Jehova Ngai witũ utunganie uturute ndũrĩrĩ-inĩ nigetha tucokagirie ritwa rĩaku rĩa mũrengatho gukumio gwaku ri tugiture twirahaga nĩ ũndũ waku. Ũguo ri rĩrĩ nĩ ihoya Ngai atuhonokie kũrĩ thũ citũ Ngai aturute kũrĩ ndũrĩrĩ wĩra ũyũ nĩ ũrutĩtwo na njĩra nditũ mũno. Ngai atuhonokie kũrĩ andũ arĩa monuhaga wĩra wake aria monuhaga ma studio aria mandikagwo magathukia wira Ngai atuhonokie kuri andu acio the na Ngai ana ahonokie bururi witu kuri andu aria onuhi nigetha tuhotage gucokeria Jehova Ngai witu ngatho ritwa riake riamure riture rikumagio na riture rinenehagio. Haria tukurikia naho ri tonirona mathaa maitu uria mahana ri maandiko maroiga atiri thiini wa Thaburi 106 verse 48 Jehova arogathagwo owe Ngai wa Isiraeli kuma o tene wa tene na nginya o tene na tene nao andu othe ni makiuge ameni gocai Jehova. Uguo tukuganira ameni ithuothe tondu ithuĩ no Ngai witu turagoca no Ngai witu turambĩrĩria na no Ngai witu turanenehia maundu-inĩ mothe. Seneta na mwalimu na Wanjirũ tutikiuganĩrai ameni na tuge rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ameni na rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Amen. Amina. God bless you. Amen. Wow, mwiroreri ni thengiũ nĩ gũtwarana na ithuĩ, nĩ thengiũ mũno
na nĩ gũtũkirĩrĩria ona tukigeragia guthondeka mitambo ino itu ya Mũrata wa Ngai FM. Ona we ũngĩenda kũnyitanagĩra na ithuĩ no ũkage o hĩndĩ ciothe nĩtũrĩkoragwo live, ũgakoragwo ũgĩtune in nĩgetha tũkanyitanagĩra nawe, na nĩtũrĩkoragwo live kũrĩa kwa Bishop John Gĩthire kũrĩa kwa YouTube, nĩgetha tabarĩra ciothe nginya mahoya ma hwainĩ, mahoya ma rũcinĩ tũrĩnyitanagĩra oro hau, tabarĩra ciothe nĩtũrĩkũrehagĩra, na nĩtũkwendete mũno makĩria. Tutikwaria maundu maingĩ, ngumahe kanya makwire bye bye na makwire kaundu karia mangĩenda kwĩra Akenya. Twanjĩrie haha Senator nĩngwenda ũtwĩre kaundu ka mũthia karia ũngĩenda kwĩra Mũkenya. Rĩu no ũhoro ũcio wa gweterera, ũhoro ũcio wa gweterera nĩwonekana mũthenya wa ũmũthĩ, o ũrĩa tugaga gũtio na Roma ndiakirwo na mũthenya ũmwe, ona station ĩno itũ twendete nĩtũkũgĩa na wetereri, na nĩtuonete results of what kana results ũrĩa makoretwo magĩka, na nĩtũrona progress ya ũrĩa mareka anake acio na iritu acio, tona Wanjiru akĩrĩ o waho, na ona iritu angĩ ndona, koguo nĩ anake na iritu mararuta wĩra mwega mũno, na nĩtuonete results yao na tukona progress yao. Ndimere matigakue ngoro nao ma make sure nĩmegũthiĩ na mbere nginya hĩndĩ ĩrĩa kũrĩagĩrĩra. Nĩ the same o ta ũrĩa bũrũri ũkĩhana, results cia maũndũ marĩa mekwo nĩ thirikari nĩironeka na progress no iragĩthiĩ na mbere. No ũguo mũrona maũndũ makĩhappen gũkũ station, noguo mahapenaga mũciĩ, noguo mahapena harĩa hangĩ. Ũngĩenda gũgĩfiti thĩinĩ wa handũ hothe thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, you must be patient, ũgĩe na wetereri, ũgĩe na kũũmĩrĩria. Werwo tweterere tugakinyukia rucio tugutero ni Bishop ati twete next time rigako ijega, tugakiuga no guo. Na taithwe muno thini wa kiama gitu kia UDA Kenya Kwanza, kazi ni kazi, nitwitikanĩtie muno no horo wa results and progress tutamo the way. Wow, ni thank you muno Senator Wito ni wikinya kwa Mũrata wa Ngai FM. Mwarimu ni njũĩ wĩna kaũndũ ũngĩenda kwĩra Mũkenya kĩmwĩre na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Thank you. Tukwaria muno na kaundu kamwe gwenda tukuhoya Akenya itu ni ati tukoretwo na king'oki kia mogwati kia miaki thiini wa mathukuru maitu, na ni undu uranyarira bururi, ukanyarira ciana na ukanyarira aciari na njira nene muno. Ni kiundu gioka maita maingi ne daimono yukaga ikariuka igaikara ikahorera igacoka igecokera. No iria kwahana uguo ni twendana tukona leadership ikihanika kumanagia gwe thirikari eno itu. No undu ratu naguo akiamura ni atiriri, thirikari irasolve undu na mathabu igatwira twina mathukuru 9,000 no thukuru 50 cigomete cina mathina macio, ciana iregete kurerwo wega. No cio tiguo thina uria uko kiuma kia mathukuru, mathina macio manoka nitutete mioyo ya ciana nyingi muno, nituragire kata bururi, miako no irathukagio na hathara yo yothe igucoka yoyo ni muciari. Nituragiria kwaria na aria me thirikari-ini na makiria PS na CS wa education, tugageria o mundu kuruta mawoni make na njira ngiona yagiriire, na no maragicokia na njira mekuona yagiriire. Nitura propose na gakorwo tugikaya muno na aciari angi tukoria na ri korona mone thina uyu ndimono ndikoe na hinya muingi yendaga kuhingicwo igatururio ikona nduma. Kwa marahire ciana icio break onogona a temporary break onogona ya thikũ 3 tu, tondũ na igũki ciatumaga ona thukuru cihingwo ta miaka 2 cia corona. Weekend imwe tu ciana imwe nocio acoke muciĩ arĩrio nĩ mũciari nigetha ndaimono ne tuike confused na etweherere makiri. Ciana nĩ nyinuku nyingĩ muno, ona twina ciana mathukuru na gũtirĩ thukuru nene kana nyinyi ya boarding ciragoma ũndũ ũmwe na igomete bũrũri wĩ wothe, tira kura gwateka ndukare kwa region imwe kana region ĩrĩa ĩngĩ. Ciana icio ciragia na hakiri cihanaine, age group yao nĩ imwe, peer pressure mena yo nĩ imwe, ũguo marorio kanya ga kũmenya nĩ kukurekwo no makoria mageka rĩ ũndũ ũcio. Nĩ ũndũ tũngĩũria thirikari kono ĩtĩkĩre ihane kabreak no gwenda thikũ 3 tu nigetha ndaimono na gucina mathukuru yambe ithire, to tiramenya niki kingioneka rucio. Acirere ciana cio cirio mathukuru marara na wasiwasi makirwo kuri o thayu ndeka nikore medical message makiro magire ciana ciao. Tugwa kufaciri mathi hathara ya kugira ciana mathukuru handu ha gweterera ngero ikike. Riria mono cio etererwo acine thukuru, kindu kia mbere ero ainuke agicoke yo thukuru muciraga akora kirio hathara ya makiri na mbia nyingi muno citamenyeka citaragirwo nako. No ngone ndumikuhite arimu imwe
matikagirwo advantage na administration makarehio thogora munene muno wa gucoka mathukuru iyo. O hindi yo thukuru yagĩa na ũgwati wa kũhĩa, he ciana cituĩkaga informed. No akora ciana ta 10 kana ciana 20 nĩ ũndũ wa gũkorwo itekũmenya nĩkĩ cireka nĩ ciambia gũsuspendwo thukuru, angĩ nĩ maheo for good, na no mũciari ũgũcoka athiĩ na mbere na consequences icio. Ũguo no tuge thirikari itũ ĩtige gũtuĩka ituike proactive, itige gũtuĩka reactive, atĩ maũndũ mahanĩka nĩguo ĩrĩteng'era kuga nĩ tũreka. O maũndũ marĩa marutwo nĩ aciari, itige kuga atĩ ndĩgũtũthikĩrĩria tondũ ndĩrenda gũtũthikĩrĩria. Twana minister tu nĩgũthikĩrĩrie PS Bitoka akĩarĩria kũrĩa Nandi, ciugo iria aririe itiraka na itirĩ na nja ya gũtũma gĩthĩna iki gĩthire. Twathikĩrĩria minister wa education CS Ogamba, na akaigua direction aratũhe itirĩ na kĩhonia gĩa thĩna ũrĩa twĩnaguo, na ta mataramenya magnitude ya thĩna ũcio wĩ mathukuru maitũ ũrĩa ũigana. Tũngĩmahoya magerie gũthikĩrĩria, mathikĩrĩrie aciari, mathikĩrĩrie stakeholders, mathikĩrĩrie atongoria bũrũri moni marĩa maramahe, matukanie mothe na magĩe na kĩndũ gĩtagwo consultative forum, tuone the way forward nĩgetha kĩũndũ gĩkĩ gĩthire. Na kanitha nayo ikirĩrĩrie mũno kũhoera kĩũndũ gĩkĩ nĩgetha kĩehere. Tondũ rĩngĩ nyona nĩ kaĩkorwo na ũngama mũingĩ mũno, ona ciana ikĩnogaga. Ciana itiranĩte mweri thukuru wa Njirũ, no nĩ iramakio nĩ kĩrĩa kĩna gũkũ mbere. Thikũ iria ndigaru nyingĩ mĩeri nĩ irona imenene mũno, ona gũcinda harĩa marathiĩrĩire thukuru. Ũguo thikari amĩta nĩ peer pressure, no tiyo ĩngĩtũhe anja ĩrĩa yagĩrĩire. No wega ta mũciari ona ciana citarĩ cirakinyĩrwo kĩũndũ kĩu, mũciari araikara ena wasiwasi nyingĩ mũno. Ũguo nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtũthumbũra na tũgĩkĩarĩrĩria na njĩra nene mũno, na nĩ twĩ ndagĩka cia mũico Ngai witũ no egũtũhe anja. Bũrũri witũ nĩ tũwendete, tũgũthiĩ na mbere na kũpreach thayũ, na thayũ ũcio no tũwendete. Kĩa mũico ngĩrĩkia nĩ kũhutĩtie tũkwarĩrĩria maũndũ macio mangĩ mothe, no tũrĩ amaku tondũ president witũ nĩ ombũkire mũthenya wa ũmũthĩ na athiĩ bũrũri wa Britain. Hĩndĩ ĩyo aregĩte kũmbũka agathiĩ bũrũri wa America, arokire na Ebola, na rũga no nginya tũikaranie nayo twendeka tũtiende. Ningĩ tũrarigwo ningĩ tondũ nĩ athire na kũu Ngeretha rĩ, rĩu ningĩ egũka nakĩ. Kĩu nĩkĩo ũndũ tũkĩrĩte kĩeha mũno, na njũĩ no tũkũhera bũrũri na no oka na maũndũ mega matekũnyarira bũrũri ũyũ witũ. Wa mũico, andũ a Orokarau ndio no marathiĩ kũruta wĩra wega, andũ a Upisani, andũ a thirikari no marutanĩrie na kũhaka aikia a kura. Mwĩtĩkĩre kũrĩ indo ciothe nĩ cianyu, mũrĩe piũ nginya ithira harĩa mararuta mathi makĩmũrehagĩra. Ndionire nginya mĩkondoro yandĩkĩtwo Government of Kenya, ũguo nĩ mĩkondoro ya thibitarĩ nĩ ya arwaru maratunywo mĩkondoro mũreherwo nĩgetha mũikie kura. Kenya ikinyĩte handũ hena kĩeha atĩrĩrĩ, tũrĩthuraga mũtongoria mwega na no nginya etererwo akue nĩgetha maendeleo gwake moneke. Tũtikona mũtugo ũcio thiĩ na mbere, atĩ kũroneka mĩgithi ĩgoka, indo ciothe igoka rĩrĩa mũtongoria akua. Maendeleo nĩ mekwo rĩrĩa mũtongoria muoyo ũrĩa ũthurĩtwo nĩ mũingĩ. No ngĩangĩkĩmwĩta rĩ, no gũka nĩguo kũrakĩhana, na indo mũkĩrĩe, indo nĩ cianyu, no mũkĩmenye ũngĩikia kũrĩa na kĩrĩa ũrĩte, we ũgakorwo wĩ wa ndahuhu ũrĩa wateire mwana nĩ ũndũ wa nda thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Ngai wa muoyo mwende athikĩrĩrie itũ na thiĩ na mbere na kũmwĩka wega, na nĩ njũĩ haha maũndũ mothe no mekwagĩrĩra, na no tũikara bũrũri ũyũ witũ ithuothe twĩkeneire na tũkenete na tũtarĩ na kĩeha. Thank you very much, na mũgĩe na kiumia kĩega kĩna umithio. Asanteni. Na mahinda mega tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũrakĩona magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ witũ wa Kenya.
utoire agu Bishop Kitore na kiugo no twire bye bye studio akire yaku tugakikucokeria ngatho ni gutuhe nginya kanya tagaka ati tugoka ku broadcast TV ni kana radio ni yaku. Ngai ni mwega na Ngai ni mwihokeku maundu-ini mothe. Ngai amurathime muno wira uria Ngai atuhete ni mwarie na ndukoragwo witu koragwo wi wa kumuteithia na kumugocithia no koragwo wi wa gutuma ritwa ria Ngai witu ria barare. Uguo wira uyu hau ukinyitio ni Ngai na Ngai ni ekutwara na mbere na ino ni noble work no nduri na undu ungi no gugithie na mbere. Ngoiga atiriri turikie na kiugo githiini o wa Thaburi thiini wa Thaburi 132 thiini wa laini ya gatandatũ uhoro wa kuroka migunda-ini itu na mititu-ini itu mutikae gukoma ateti aitu no igua Peter ndukae gukoma ugitetera kiama giaku murimu ndukae gukoma ngiuga one time wajiru ndukae gukoma ugitangatha mandiko maroiga atiri thiini wa ibuku ria Thaburi 132 ni kuigua twaiguire atiri tuire Efiratha tukirikora migunda ya mutitu-ini tukirutira wira kuo. Uguo o haria mundu arokaga ni mutitu-ini arutire wira ki haria haha Ngai ndathima ri ndutire wira ho to neho Ngai anjihokeire. Uguo ni kuroka twirokaga tukahana ta twaingira mutitu-ini tukarutira wira kuo. Mutitu unyitithanagio na mugunda uria Ngai akuhete kana wira uria Ngai akuhete. Ungingira mutitu ucio no rute wira wega ni ukuria ndare cia mutitu ni ukuria matunda ma mutitu na Ngai ni egukuonekanira tondu Ngai witu arathimaga wira wa moko maitu. Haya mandiko makoiga nitugakiingira giikaro-ini giake ni tuinamirire giturwa-ini kia makinya make tuinamirire giturwa-ini kia makinya make. Thino ya Ngai tungitikira kuinamirira Ngai uria we irathimo no tuone twetikira kuingira mutitu Peter turutire Ngai wira mutitu-ini ucio twaingirio ni Mwathani Ngai ni ekurathima wira wa moko maitu. Twetikira kuingira wabici-ini iria tuhetwo tucitue mutitu na tutuike nikuo tukurutira wira Ngai witu ni eguturathima. Ndikwenda guthie muno nigetha tutikae kuiga timu ino itu no rekei turikie na mahoya. Ngai ni thengio ni tondu wa wihokeku waku. Ngai ni thengio ni tondu wa utugi waku. Ni wega ni tondu wa mutitu uria watuingiria tuhotithie kuruta wira kuo. Mutitu uyu watuhe tuhotithie kuruta wira kuo tugutiithie na tukugocithie. O mundu hari okumuiga ahote kuruta wira agutiithie na akugocithie. Eherie roho wa mwitio thiini witu weherie roho wa ruthuru na roho wa njuku na rumena thiini witu nigetha mutitu-ini uyu watuhe tuingire kuo tuikare kuo tukurutire wira tugutiithie na tukugocithie. Ndaria kirathimo iguru ria andu othe ndaria kirathimo iguru ria studio ino na ndetikia wega waku ni ugututongoria maundu-ini mothe na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Amen. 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 Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Mũtheru rĩikare maitho-inĩ ciothe. Amen. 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 Na niga gucokeria ngatho mwiroreri na muthikiriria wa Murata wa Ngai FM na TV ni undu wa kunyitanira na ithwe nginya next time. Guruga ya Sunday igakorwo fire koguo ndukanatire gukorwo ukiri tuned in na nigetha tugathie na mbere kuruna ciegi uteti wa bururi wa Kenya. Thie na mbere kuhoera FM ino itu na nigetha gakenge gaka gagithie na mbere na gukura na utuku wa kirathimo. Bye bye. Thank you. Amen. Peter no igua mari muno ekwendete kuingirio tatina tugire tutikaingi